Ene nyũmba itũra-inĩ rĩa Mĩhang'o gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi nĩ maratara hathara nene thutha wa nyanake makĩria wa 300 kuomora nyũmba ciao cia mamirioni ma mbeca makĩhũthĩra matinga ma kwenja barabara. Makĩaria na andĩki a mohoro ene nyũmba ici arĩa nĩ a gĩkundi kĩa Naridai Squatters maugĩte anake aya marethaĩte na mĩcinga na matharaita maingĩ na mĩhango yao ya kũmaingata nĩ ĩraringire ihiga. Na kama hakika huyu mtu alikuwa na stakabadhi iliyo sawa, angekuja mchana na angekuja na maskari na wangempatia backup na wangekuja hata na county government ili wasaidie kama ili ardhi ni yake. OCBD wa Kayole Moses Mangira nĩ oretie nyanake ici icoke itharie nyũmba ici kũrĩ mũthenya angĩkorwo mũmori ũcio nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ gũkorwo rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ gũtabanio mũmori ũyũ. Hii shamba ilikuwa ni animal corridor. Na Morodo squatters wakiingia kwa hii shamba wakuingia usiku, waliingia mchana wakiwa wamepewa ruhusa ya serikali kwamba waishi hapa. Ona kũrĩ ũguo ndereba ũmwe wa karagiteri ararutaga wĩra ũyũ nĩ agurarire na nĩ aratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ na borithi makauga nĩ egũteithĩrĩria borithi harĩ gwĩka ũthuthuria. Ngĩtenderithĩria Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.